Good morning, good evening, good afternoon. Haria hothe mundu angikorwo ari muthenya wa umuthi ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo we mwega. Mwathani arogocwo na thank you ni tondu wa guthura channel ino ya Kijiji Official nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na ukamithura ikorwo i mucii waku muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime na gwike wega na toria ngikwiraga o muthenya ati kungikorwo ndu subscribe te gutuika part of this great family etekera go subscribe ku like na go share nigetha tukihota gugitwarana o hamwe. Ngatho cia mwanya ni nyu mukoretwo mugituhurira thimu na gutwariria. Thank you, we don't take that for granted. Karibuni sana muthenya wa umuthi kumaritwo kwambiria video ino no tutanamiambiriria ni gwenda gukuririkania ati twina mawira mwanya maria twinamo mawira makuria mwena wa Europe ni ndi ngoretwo ngimwira uhoro wamo na kundu gugwitwo Dubai kungikorwo no wende guthie kuruta wira Dubai etikira kwaraniria hamwe na ithwe na Dubai. Ni turaguthondekera visa yaku na ihinda ria ciumia 2 kana 3 tu witikire kwaraniria nani ungikenda gukiruta wira Dubai na ungikenda gukiruta wira kuria mwena wa Europe no witikire gukiaraniria nani. Kwina wira kuria mwena wa Hungary, kwina wira kuria mwena wa Denmark, kwina wira kuria mwena wa Serbia, kwina wira kuria mwena wa Norway, kwina wira kuria mwena wa Croatia, na mawira ni maingi maria tukiri na mwetikira kwaraniria na ithwe nigetha tukihote guguteithia tukimenye ukwambiriria ha na nigetha Ngai witu akihingure njira uthio gakiruta wira. Na gwenda gukuririkania o ringi uhoro wa dina itu iria tukoragwo twinayo ya atumia na mwihakuhi kuhingiririo mwihakuhi kuhingiririo tondu mweri 18 twina dina, mweri 18 April twina dina na due to logistic purposes turaugire tutikwenda atumia 100 tukwenda atumia 80 tu. We hawe mutumia wina passport no wende guthie cruise ship no wende guthie tour ya cruise ship ni tuguthie tour mweri wa 7 kungikorwo wina passport yaku etikira guka muthenya ucio ni tukaria nigetha tukimenye twagirirwo ni gwika atia registration tukaregister atia muthenya ucio wa mweri 18 etikira gukeraniria nani. Namba yako ndirira cenjia no iria 0722 278742 0722 278742 na ukicoke ukinyandikire message na ritwa riaku tondu hari gukinyira andu atumia 80 hau no kuhinga tukahingira hau. Koguo ndugana kiuge ati ni wagitigirwo kana ndwakeirwo chance kana opportunity etikira kwaraniria na ithwe nigetha tugikubange. Na witwa kurathime na gwike wega na karibu sana kumaritwa kiambiriria video ino oginya hindi iria turikimirikia. Karibu sana mwiroreri wa Kijiji Official na nitogi kunyita ugeni muthenya wa umuthi. Twina mugeni ndari atucerera guku gwitu no ni fan witu muno na ni agikoretwo akihurira thimu no ndereti iria tukoretwo twinayo guku gwa Kijiji Official na kundu kuingi tondu ni tugikoretwo na ndereti na ni ng'enda-ini na ona guku gwitu na agakigwa no wende tukiaranirie nake na muthenya wa umuthi ni tukwaria na muthuri murata witu ni egutwira uria etagwo kuria umite nigetha tukimumenye tucoke tumukaribishe guku family ino ya Kijiji Official na nigetha tukimenye kana ni tukumu accommodate kana tukumwira agithie na wega nigetha uhoro cio ugikorwo ukiri mwega. So twamunyita ugeni kuma ritwambiriria video ino nginya riria turirikia. Karibu sana mugeni witu, kuhana atia? Tina uru, thank you. Ni thayo wa Mwathani. Amen. Wega wake na riri wake niguo tukinyirie ihinda riri tutikiri na uru twina riri wake na wa mbere reke njuge maritwa makwa njitagwo Michael Karanja Njoroge na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani wa ngoro yakwa na ndi muthuri na gwitu ni kundu gwitagwo Waguthu. Ongima mucatha tondu ni ndikiri uturo mucatha ndi thumbi 2 wauma mucatha guka 2 kilometers
koguo nä kå ndå gä tagwo Waguthu na Mũcatha å ngägera Old Limuru ndumä Koia å hä tå ke å thiä Mũcatha å coke å thiä Banana nä å ndå wa må ndå hihi å ngä kä hä tå kä ra tondå kwä ragwo må ciå wakä two barabara-inä rĩngĩ tene gwakagwo nä getha må ndå angä kahä tå kä ra hau na thä na kana nä atukä rä rwo rä u gakä må nyita å geni rä u koguo gwitå nä Mũcatha next to barabara na Waguthu nä kuo må gå nda na guothe nä ngä ikaraga nä matå ro makwa kuga nä matå ro maku nä kuga atä wä atumia erä kana kå rä a tene twatå raga Waguthu twahikania na mutumia wakwa kana twaciarirwo kuu tugicoka tugikigea na ploti Mũcatha tugikara ki biashara twaikara biashara ni twacokire tukiuma kuu tugitiga riu ciana citu tugiuka Waguthu koguo cikaro igiri ni kuga gwiciana na gwiciana na yo kuu ni biashara na guku ni mugunda no wega gukirarifai tondu mundu no agiciria tondu ukiri wa cikaro igiri hihi ni atumia eri ukiri kana no wega gukirarifai uguo na thengio Michael nä tondå wa gwĩtĩkĩra kũhũrĩra thimũ na ũgakĩnjĩra kwĩ maũndũ ũraigua matirathiĩ wega nĩ ũkwenda twarie na specifically nĩ harĩ kĩũria ũranjũririe na tũracokanĩria nawe tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo tũtigathiĩ matu-inĩ gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ igũrũ na ũranjĩra nĩ tũgathiĩ rĩu tũkwenda ona niĩ menyere oho nĩgetha okorwo nĩ tũrathiĩ-rĩ tugikare tukiharĩirie ogo tutigagithie ri turaikara guku ri tugikare tukiri stare no mundu akiri kwao ndagitindaga agiri na wasiwasi kungiko guku nikuo gwitu ri tugikare twi sawa nie tani yakwa mwene ogo guku nikuo mucii tutirathie kundu nie njikare ndi sawa ngoro ngikimenya ogo ni kuri kundu tugathie matu-ini to nie kumene ndaciarirwo njui ni tugathie matu-ini tugaikare na Jesu na nä athire gå tå thondekera handå rä u handå hau tondå ti gå kå thä rä nä ngwenda å tå kiraribaire kaå ndå kau nä getha tå menye twä nakå thank you nä kä å ria kega må no kä u wanjå ria Kete na wa mbere nguga ihinda nä njiguä te å kä å ria å koria twä ihinda rä rä kå ngwamba gå cokia hau nä ho ngwanjia å horo tondu uhoro wenda kwanjio uria wagiriire tondu twirito cokai magomano-ini ma njira mutwirie kirira kiria gia tene na nigetha mucoke muhuruke na mugie na thayu andu makiuga aca tutingika ate tutingika uguo koguo ri ihinda ri ni ririku ihinda riri turi ni ririku tondu wa mbere tuikarite ni undu wa ihinda ria kindu gigwitwo wega wa Ngai ore waumire haria Edeni na itanamba kũgweta rĩ reke ngwete nĩ twĩ ihinda rĩrĩkũ na ngwenda mũthomerwo nĩgetha thikĩrĩria mũigue na wa mbere nĩ ndĩrakĩmũnyita ũgeni inyuĩ mũrathikĩrĩria na inyuĩ mũrona thĩinĩ wa media ĩno na nĩgetha tũgwatane na inyuĩ maũndũ marĩa ndĩraria ngwaria maũndũ merĩ maũndũ marĩa makoniĩ nĩ tũgathiĩ matu-inĩ gĩhikanio gĩa Gatũrũme na ningĩ marĩa makoniĩ maritwa ma mwathani to no muhaka tumumenye na muno makiria no tungata wake tondu he maundu matatu tukorwo tukibuata thiini wa mubango wa kumenya maandiko ni kuri history ria yama niwe tumenyithagia maundu macio kama mekuo na ni kuri uhoro ukonie gospel good news yani uhoro uyu mwega na ni kuri kindu niguo tunyita ugeni thiini wa uthamaki wa Ngai uria twendirwo ati thii mukahunjie mukiraga andu thamaki wa Ngai nukuhiriirie na ningi kindu gitagwo urathi ni hiana ta kalenda ugatumenyithia riria mwathani ni mahinda mariku na riria mwathani agoka koguo ni ngwenda tuthomerwo tumenye twi mahinda mariku na nigetha tugithii na mbere na ugicokia thiini wa kuguuririo ona tugithia thiini wa kuguuririo to niho turorete mugwanja turorete kuguuririo unjire atiriri ni witikitie Roho Mutheru ni njitikitie Roho Mutheru na njira ino ni kuri Ngai ithe na ni kuri Ngai Mũriũ uria nguone na maandiko na ni kuri hinya wao uria augire ati ni kwagirire thie
tondu ndathie ni ngamutumira roho mutheru uria weranirwo koguo ni witikitie uhoro wa roho mutheru ni njitikitie uhoro wa roho mutheru hinya wao no atarugame hau ni witikitie uhoro wa tha cia Ngai ni njitikitie uhoro wa tha cia Ngai tondu nicio turaikara nacio kinyagia ihinda riri tha cia Ngai okay koguo we ni witikitie nituguthie matu-ini ni njitikitie ni turathie ni tureharira tondu ni kihiko kurerwo gukena ri Ngai akira Johana andika thini wa Revelation 19:9 ati andika gukena ri ni aria meteirwo iruga ria gaturume na agicoka akiuga icio nicio ciugo cia ma cia Ngai iruga gukena ni acio meteirwo iruga ria gaturume koguo ngiaririria kuthigwo ndirageria iruga ria gaturume Johana ri ni Ngai wa mwariirie kana kionekio nire ni kuri kioneki to thiini wa kirikaniro giki ni turamenyire atiriri kwi mugambo wa Ngai thiini wa kioneki wa ibuku riri kwi mugambo wa mundu kwi mugambo nginya wa nyamu o ibuku-ini ririku thi ndigiri ndiakiaririe na ni nyamu kwi mugambo nginya wa Saitani o ibuku-ini riri koguo ri Johana ri ni kuguuriria guuriirio kana kionekio nire kana Ngai wa mwariirie Johana aririo maita meri augaga kuguririo kianjia erauga atiriri thiini wa 10 ati ngikorwo ndi na roho thiini wa muthenya wa mwathani riu akionio ni kuonionagio kioneki na njira ya kwaririo haria githama-ini kia Patma ningi akonio akerwo atiriri maundu macio wona ri ni maria andika maria wonio na maria meriu na ria maguka thutha ni kuonio onagio na cioneki koguo Johana onagio na cioneki na akauga ni kuo onagio na cioneki riu kana ni gutwarwo torauga angitwarwo iguru ria gatatu Paulo no arauga no Johana ni kuonio onagio na cioneki akaririo ni mwathani na cioneki no ne umirirwo ni mwathani wathoma kuguurirwo he hindi aumirirwo ni mwathani no ingi onagio ni kioneki akerwo andika no akerwo tiga kuhingiriria maundu ma tondu ma ihinda ikuhi koguo tuthome Johana kuguuririo mugwanja wanjie mwe urikiririe 4 Revelation chapter number 7 verse number 1 kuguuririo mugwanja twambiririe au imwe thutha ucio ni ndonire araika ana marungie ituri-ini iria 4 cia thi magiririirie huho iria 4 cia guku thi niguo gutigoke ruhuho thi kana iria-ini riria inene kana muti-ini ona uriku gicoka ngiona muraika ungi ambatira irathiro-ini ria riua ena kirimi kia Ngai uria wi muoyo kiria gia gwikanira ruri nake akianirira araika acio ana na mugambo munene acio mahetwo hinya mehie thi na iria akiuga atiri mutikehie thi kana iria kana miti kinya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia Ngai witu ruri mathithi mao na ni ndaiguire muigana wa acio mekirirwo ruri na ni 144,000 aria mekirirwo ruri a mihiriga yothe ya Isiraeli. Amen. Maandiko macio twathomerwo ni mwari wa ithe witu ni undu Ngai no amuhete utungata uyu nigetha ndumiriri yake ihota gukinyira andu othe gitumi kiria gauga fasio ndauga ihinda riria turi riu muraika kuonekire araikana aria maikaraga ituri iria 4 cia thi no thini iri ituri 4 ona kuria matu-ini na nicio Ngai atumagira makionekana manyitiriire huho itigoke thini wa ituri icio 4 itigoke guku thi kana iria-ini ona riri kana miti-ini makirwo ni muraika ungi wonekanire thini wa kuria iguru riwa-ini makianirwo makirwo mutikambe guthukia thi twambe tukorwo twikirite ndungata cia Ngai mothio mao ena kirimi kia Ngai mekire ndungata cia Ngai maruri mathithi kana moko mao
na nĩ kuoneka mũigana wao marĩ 1,144 na rĩu gĩtũmi kĩa njuge ihinda rĩrĩ andũ othe nĩ marenda ũhoro wa Ngai na mũtuanĩre nĩ Ngai na rĩu tondũ kiugo kĩrauga no nginya ũhoro mwega ũhunjio thĩ yothe nĩguo ithirĩro rĩgakinya. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ kũrĩ araika mangĩthũkĩtie thĩ kana magathũkia iria-inĩ kana mĩtĩ ũrĩkũ, no nĩ magirĩtio Ngai ambe araika arehete wĩra mekĩre ndungata cia Ngai mothiũ mao na moko mao marũri na nĩ kĩroho nĩgetha mwathani atanacoka kũrĩ maũndũ ma gwĩkĩka na nĩgetha rĩu ngĩkĩingĩre thĩinĩ wa ciũria iria njũririo kũrĩ ũndũ ũhiana wĩtagwo tũtembe na macoro marĩkia mau rĩu nĩ kũgĩe na mahũra marĩa makahũrwo andũ othe no macio nĩmo makũhũra tũtembe na macoro naguo coro wa mũgwanja nĩguo ũrerwo nĩgetha rĩu ngĩkĩingĩre atĩ nĩguo maũndũ ma Ngai mahitho makahingio marĩerire eranĩire na ndungata ciake anabii. Rĩu coro wa mũgwanja nĩguo tũkũkĩwona twathiĩ na mbere nĩguo andũ makona matuĩrwo thĩinĩ wa Revelation 11:19 tukwamba gũthoma nĩguo andũ makonio hekarũ ya Ngai ĩhingũke monio matuĩrwo judgment na maathani ma Ngai kũgĩe heni na mĩgambo na ithingithia na mbura nene mũno ya mbembe. Rĩu judgment ĩthire mũrango wa thĩ ũhingwo kũgĩe na mahũra na kumia rĩu hau gũtirĩ mũndũ ndungata Ngai ĩgakua. Rĩu gũkĩura mbura ĩyo rĩ na heni rĩ tũgakorwo naku wa mbere rĩu nĩ twauga nĩ magirĩtio rĩrĩa 144 makũrĩkia gwĩkĩrwo seal ĩtagwo makũrĩkia gwĩkĩrwo mũhũri rĩu nĩgetha athiĩ na mbere nĩgetha ndĩmũtarĩrie kũhiana rĩ na nĩ wega gwĩtarĩria rĩ nĩ mũĩ irio itikũragio nĩ mbura ĩmwe cikũragio nĩ mbura igĩrĩ wathoma atũmwo nĩ marutire wĩra wao thĩinĩ wa Joeli 2 na mbura ya mbere ndĩrenda kuga atĩa makĩruta mbura ĩrĩa yeranĩirwo nĩ mwathani no mũhaka athiĩ nĩgetha ndĩmũtũmĩre mũteithia nake mũteithia ũcio karĩ maĩkĩrwo magũthiĩ thĩ yothe nao agĩcoka akiuga kiugo kĩmwe atĩ nĩgetha onie andũ ũhoro wa ũthingu wa cira na wa mehia ona ningĩ ũhoro ũkoniĩ ũhoro wa mawothe nĩ ũndũ ndakaragia na kwĩra gwake we mwene akaragia na ũrĩa akaigua na aumbũrĩria andũ ũrĩa gũgoka thutha-inĩ kwoguo rĩu roho ũcio rĩrĩa arekirio thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ rĩ agĩgĩũka ta nĩmĩrĩ nĩ marutire wĩra na nĩguo ararĩkĩrĩria rĩu roho wa mbere. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ atĩa ta thoma thĩinĩ wa James 5:7 James ni Jakubu ni Jakubu sorry ndo kundu akwaria utukani Jakubu ni 5:7 Jakubu 5:7 hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ iragĩrĩriai o nginya rĩrĩa mwathani agoka tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ o iria irĩ bata ategũcithethũkĩra o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria ona inyuĩ rĩ kiragĩrĩriai na mwĩkindĩre ngoro-inĩ cianyu amu mwathani akirie gũka. Rĩu mbura ĩrĩa ya mbere yatũmwo nĩ gũthira ĩrathira na rĩu ihinda rĩrĩ rĩrĩa ndungata cia Ngai iria ikũruta wĩra arĩ thĩinĩ wa Revelation 11 airacio erĩ amwe metagwo irerĩ two witness kana 144 rĩu marĩkia gwĩkĩrwo mbura ĩno ya kerĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa Ngai ũngĩrĩkio nĩkĩo aheanĩte mũhiano wa mbura igĩrĩ ũrĩkagio na mbura ya mbere ĩrĩa yatũmwo na ĩno ya kũrigĩrĩria na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ marĩkia gwĩkĩrwo mbura ĩno ya kũrigĩrĩria rĩ rĩu hau nĩho wĩra ũkwanjĩria kwoguo rĩ na nĩguo gũkũgĩa na indo icio ndakwĩra manjia 144 na makwanjio atũmwo manjirie gũkĩoneka rũhuho na nĩmbe cio kĩrĩkĩingĩra thĩinĩ wao. Rĩu hau nĩ ngũgweta hanini thĩinĩ wa tũgũthomerwo hanini thĩinĩ wa Revelation 8:3 kinya 5 tuone mũingĩrĩro ũrĩa tũkũmenya rĩu 144 nĩ makwanjia wĩra na 144 acio rĩ nĩ mũndũ wothe wĩrutĩire gũtungata Ngai. Revelation 8:3 kinya 5 nĩ mũndũ wothe wĩrutĩire gũtungata Ngai na mwĩrĩ wake wothe. Revelation 8:3-5 ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri
ga thahabu ga gucinira ubumba nake akinengerwo ubumba muingi niguo awonganiririe na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia thahabu kiria kiari mbere ya gite gia uthamaki nayo ndogo ya ubumba ucio hamwe na mahoya mari amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio nake muraika agicoka akioya gacuri kau agikaiyuria mwaki wa kigongona-ini akioita thi iguru gugigia marurume na migambo na heni ona githingithia gia thi na waraika aria mugwanja mari na macoro maria mugwanja makihariria mamagambie uria wa mbere tukinyagia 5 5 ni twakiguura twathomerwo ni Kedi twathomerwo ati muraika ni agokoe gacuri muka na mubea uria karia thia kinagio guo hau ni muhiano wa karia ke matuini tondu ke matuini ni ka gold kai mwakire wake akaga na gold na riu ni agoka akaiganira na ubumba wa mahoya ma andu aria amure acoke oe mwaki haria kigongona-ini ekire gacuri kau arikia gwika uguo ni hakauma ndogo irauma thiini wa guoko gwake igithia kuri Ngai ni undu wa mahoya maria ma andu aria amure ni metikirika riu acoke agaikie thi kugie na heni na mirumo na migambo itari aiguikana tumenye riu andu aria thingu mathomaga urathi mamenyete uria goka thutha-ini ni 144 andu ni manjia kuhunjia ndumiriri ya Ngai na riu ndumiriri yake ajio hau niguo gukagia kindu gigwitwo njugire kwina series kau ni kabuku ka mwathani ohonokanio na kau gati na mundu ungi no hairo tondu no hetwo wathani wa iguru na guku thi na kugia na kindu gitagwo Jesu Kristo riu Jesu Kristo niwe wina kabuku kau peke yake tondu Revelation 5 tukiaria ni waiguine kwagite no ungihingura kabuku kau kana ungikahingura na amethore tutembe tu twake na riu ningi ugicoka ni kuri na macoro maria ngugaga manjie riu ri hau niho ngukianjia horo wakwa ngucoka haria hanini thiini wa Eden nigetha riu njuke nigetha ndikimurehere andu thiini wa kihikanio giki ambao kirahunjio ni andu acio no nigetha tutikorirwo ri tareke tuthii na pattern ino tuone riu makianjia tutamba gucoka haria Eden tondu tuone twi grace period iri tondu ihinda ri nirio thi igitigani tutigitwo ni tutigarite ri kungehia na Sodom na Gomora tareke tucoke Revelation 11 tuone riu makiruta wira tondu twakiona makianjia mundu wothe ni akumenya uthomaga urathi uyu ni gukahe na heni na marumi na migambo itari ciaiguikana thi ino yothe tumenye 144 kana aire ni manjia wira itigaturaga heni icio itigaturaga tondu ni kimenyithia ona riria mwathani okire ri atumire roho mutheru ri ruhuho ruria ruokire ri tani micii mwaki kingira atumwo iguru nigetha makiheo ni micii akwandiria andu more than 15 ri ona icio itikoraga andu tondu iria ciakuraga andu ri na kuguririe ino rauga tuthome ri no matianjitie wira aya igana ria 44 riu matianjitie tondu kwina dalili icio kuonekana no riri kuri na uria mbura yanjagia rucicio nikio rona kwina andu eri kuri andu marahunjia uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie makahunjia maathani na makahunjia kindu gitagwo witiki wa Jesu Kristo na kuri angi riu marahunjia uthamaki utiganite riu nikio ni magukorwo the mekundu kuriku riu ngwenda gukuonia 144 na njoke nguonie riu aya marahunjia uthamaki uyu ungi uria wina mothamaki matiganite nigukuonia maundu macio riu koguo ri twaigua heni na marumi na migambo ri heni icio ruheni ruoka ri rukaga hihi rukarehe thina kuri andu aria matabangite mubango mukinyaniru to tari ungikorwo ugiaka nyumba ni gukoragwo na athi waya riu gikorwo wikite maundu kana hihi gukorwo na mutino wothe gukorwo hihi ndiu ni araguthia mangi ma kawaida ndikwenda kwaria tondu ni ndikiri muthuri wa Ngai ri ndikwenda kwaria maundu mangi ri riu Ngai ndarehaga undu oguo Ngai ndoraganaga na njira iria itari mundu ni uraga ukuringana uria kati agarara watho riu ngakiuga atiriri tukamenya na heni icio na migambo itari ciaiguikana tumenye 144 ni manjia wira no riu ni kwanjitie kwina dalili riku to tariu ni wona ni wanjira njuke gukuria ndakwira koguo Ngai ni anjia kuruta wira wake no mwaka kugwe na mionere andu iria yonanitio thiini wa maandiko
na niko ndauga atiriri reke tuone riu magika atiriri makiruta wira tondu kuri andu ari mararuta wira ni ngwenda kugweta hau kuri aireri mararuta wira wa Ngai na ni kuri Revelation 13 kuri Johana nionire akiona nyamu ina ya 10 na mitwe mugwanja ikiuma thiini wa iria-ini iria rikorwo rikionania uhoro wa mai no uhoro wa duration icio ni mai riu Revelation 13 ri ionania mundu ucio na ikiona ikarirwo ni mundu he icio mugwanja ri thiini wa Revelation 17 to nio dictionary ya kirikaniro ri he icio ni mothamaki mugwanja gukionekana mothamaki 10 na mena managi maunene na kiria na mitwe yo mugwanja ni dini cikarirwo ni mundu wanja ucio tone kanitha igacoka ikona ati nikyo ndakwira kuri andu ari maguthi na mbere agacoka kiria keuri mungano ucio ri wahiana gatangari na maguru mayo ni ta ndumba na kanua kao ni ta muruthi ucio ni mungano ungi urahunjia aya maki 144 ya jiari kuri na mungano ungi ukoro unyitanitwo urahunjio koguo ukoro ukihunjio na andu aigana thiini riu kwanjio guko ukihunjio ni andu maita meri aya marahunjio thamaki wa thi na marahunjio thamaki wa aireri ya mwathani na othe maheo 40 twathoma hantu kuna makuheo 42 months no Danieli nionete tondu kinyanya muhiana no unyitwo ni 1290 Danieli 12 ni rauga kinya shaitani anyitwo ni 1290 na ithuĩ tuthie uthamaki-inĩ wa Ngai ni 1335 ili wa Danieli 12 koguo ri serikali tuone riri muungano umwe ukihunjia tucoke tuone uyo ungi ukihunjia nigetha tumenye atiriri nigetha tutie kwamba gucoka ende twacoka ni tukurirwo nigetha tumenye turaikana na wega wa Ngai tariu reke tugithomerwo thiini wa Revelation 11 tuone uria mwana uyo ungi ukihunjia tuone ni atia Revelation 11 tuthomerwo kinya 7 tondu ni tukuona maundu majia wira uria makuruta wira wa Ngai twajiririe ku tukwanjia hau kiambiriria ngicoka ngenengerwo murangi wa githima turathoma Revelation chapter number 11 verse number 1 to verse number 7 ngicoka ngenengerwo murangi wa githima uhana taru wa guthima uhana taru thanju ngirwo atiri ukira ugathime hekaru ya Ngai ona kigongona nakio na ugere aria marathathaia Ngai kuo nario itheri riria ria nja ya hekaru tigana nario ndukarithime amu nirekereirio nduriri nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42 na niĩ ningetikiria aira aria akwa eri marathage uhoro matuko 1260 tabotige hwanini niwona mehumbite makonia guthimwo ri no ni makonia makiro thimo ri andu marakorwo mahumbite riu aga Ngai muno tondu no kenja maundu manu wahoire Ngai ucio ni muhiano wina kiroho ni taiko Ngai arakuona wirutire tondu taru wiro wanjirie kana utungata wa Ngai no muhaka ni wahoire muno riu ku ni kuratuka magakorwo mena makoni no ni hori atiriri akire guthima ni kuonania atiriri andu acio maratungata Ngai ri acio matuite matwa ni gutungata Ngai nio marathimwo na au gacoka uga atiriri no haria githeri kiria kianja ndugeke atia nikihetwo nduriri ikanyange mieri 20 naki mieri 42 no riri giki aya marathathia Ngai haha mathime na ne irake ahete matungata maheane uhoro wa uira mieri 22 mehumbite makonia tathi uguo ria makuruta wira riu aya acio no mutamayo iria iri na miti iria iri ya kuhangirwo matawa iria irugamite mbere ya mwathani wa thi na mundu o uriku enda kumeka uru mwaki ukauma tunua twao ukamanina thu icio ukanina thu icio ciao na mundu ona uriku angikenda kumeka uru no nginya oragwo oguo o mena uhoti mahote kuhinga iguru gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame na mahurage thi na ituhuhu oririku ohingo iria magienda na riria magakorwo marikitie kuheana uira wao nyamu iria ya kwambata yumite irima
riria ritari gituri ni kamonia bara imahote imorage nacio cimba ciao igaikara hau king'aratua-ini kiria kiri itura riria inene riria ritagwo na kiroho atiri Sodomu na rigetwo Misiri na nokuo mwathani wao ambeirwo muti iguru. Tukwamba gutigira hau nigetha tuthie kahora na nigetha thikiriria na eroreri tuhote kumenya urathio turenda kuga atia haha harikiriria na riri na ni kuria mwathani wao oragirirwo na kiroho gwetwo Misiri na gwetwo na kiroho Sodomu. Kumina Misiri ni umia wa ngoro na Sodomu ni waganu uria ruro na uthite na mbere koguo ti handu hagirwo ni hana. Tugukinyite twathomerwo aira eri aya makahunjia mena makonia na ndauga riria mundu akwirwo ni ekirite ikonia ri tene kwari hindi ya Moridecai ni gwikira mundu ekagira no thiko ici ri uri urathie mbere ya Ngai ungikorwo no nduraguthumbura na nona andu angi mahoete kinya ha makaira ona ithira mwingi mahoya kinya ukona muneirite haha undu ucio uraruta igongona uyu no nduraguthumbura ri kuu nikuo kwiragwo ni wahumba ki nuri humbite kinya ikonia kurigana na kiroho na niguo makirwo ati makikihunjia na riria mahunjagia ri mundu ungenda kumeka uru we no nginya oragwo na ningi no mahure thi na ihura riothe na ituru no mahinge mbura ona ningi no magarure mai matuike thakame na marikia kuruta wira ucio worathiwa ucio tworo miaka 3.5 nyamu ira yumaga irima ritari gituri iguke imonie bara imatorie imorage twatigirira riri ati ni makua maikara kaburi ni thiko 3.5 tukwamba gutigira hau hanini tondu hema 144 na wambere tumenye haria turirwo atiriri ati andu amarekirwo muhuri mathithi na moko ni Aisiraeli ni ya thiri wa Galatia 3:7 rauga atiriri na mumenye wega mundu uria mwitikia ucio niwe mbawe yake niwe mbawe ya Ibrahimu koguo andu aya marekirwo ruri o thini wa mihiriga yothe ya thiri tondu riria mundu ahonoka aheagwo muhiriga wake na riu ri ucio mwitikia niwe Muisiraeli tondu na haria ritwa Isiraeli Jakubu makigiana na Jesu mwathani uria andu angi makiuga ni Ngai makigiana akimwira ndekia ni gutherire akimwira ndingikurekia kinya undathime akimwira nduritagwo ki nduritagwo Jakubu uritagwo Isiraeli koguo ni mundu ugianite na Ngai na andu ni mundu witikitie Ngai na mathani make na witikio wake na Ngai akionaga ngoro riu ri nitugitigire hau tucokeriri roho uyu watuika makihinga mbura ri no mahinge mbura ona ningi no meke atia ona ningi no metie mwaki iguru ke gukundu mewira tuone roho uyu uraruta wira ri ni uriku tutanamba guthie ningi haria hehe ici 10 na mitoyo 7 tani tuthie thini wa Marakinya muraini wa 4 kinya 6 ri tuone roho uyu uraruta wira tondu Ngai ni augite no mwakambe aurekie ri na ni erire Johana akimwira atiriri mwitikie Johana no Elija tathoma uigue roho ucio uraruta wira tondu ni roho ti mundu goka ni wahigaga mbura twambe tuthome tuigue twiha Marakinya 4 kinya 6 aya Marakinya 4 kinya 6 takiririkanage kiria kiaheanirwo ni Musa uria ndungata yakwa o kiria ndamuhereire Horebu gituike gia kurumio ni Aisiraeli othe na nikio kia mathani makwa ona matuiro makwa atiriri ningamurekeria munabii uria witagwo Elija muthenya ucio munene wa Jehova utanakinya uria wi ituanda nake niakagarura ngoro cia maithe niguo mendane na ciana ciao na agarure ngoro cia ciana niguo ciendana na maithe macio nigetha ndikae guka kugeka bururi ndi ugwatie kirumi riu ri ni tuona turaririkanio kirira kiria kiheanirwo kuria Sinai na gikiheanwo ri kiraheanwo nigetha andu makirumie mathani ma Ngai na matuiro make macira acoka uga atiri ni akurekia ndungata yake kiria kehetwo Musa no ni akurekia ndungata yake Elija oke nigetha riri ciana icokerere maithe mao nauga cingirega ri ni akugerea bururi amegwatie kirumi riu ri ti Elija ogoka e mundu Elija no thomete wega muno agitia mwaki ume iguru akoraga thigari 50
ningi agatumirwo ringi ni murio wa Ahabu agetiga mwaki iguru akoraga thigari 50 ikio kaigana rimwe kinya riria athaithirwo ni murori wa Ahabu indo magithii agicoka Elijah thiini wa James ni turona akihinga mbura akihoya na mwiri taithio turogo tugena ngoro teyo akihinga mbura miaka 3.5 koguo ti roho uyu urerwo ni ukurekio nigetha andu tugarukire witikio wa maithe maitu ri reka nduga ni witikio tondu rugwa witikio turarugwa ure wa Ibrahim ri ti mundu guka Elijah ni roho wa Elijah kuruta we o toria Johana okite na roho wa Elijah na tukirwo ni mwathani witikio ni weri riu acio magakora na roho wa Elijah wa kuhinga mbura ona wa gutia mwaki na tumenye wega atiri githĩ matiaturuta nduto iciatwara na hau uranyitora ndirathie riu ngirora ri hindi no marahunjia 144 ri he maundu marerwo ati kanoke bururi au gwatie kirumi kuri maundu ngwirire ma kuhinga na ndarega na mweno tondu kwina kuri andu marahunjia uthamaki wa guku thi na uthamaki urahunjio ni airaci weri riu wathoma thiini wa Revelation 8 ningwenda uthome 6 wone atiri maundu maria makuhinga macio ngwirire ati ni kuri seals na ni kuri macoro tathoma igura gukuhiana nigetha mungano na gunyitane tondu aya hindi no marahunjia 3.5 ona mungano no gukorwo kihunjia no ndamba gucikunyita handu amwe tathoma thiini wa Revelation uigue andu marega Revelation uthome 8 wajie hau kwajia 6 arwa kana 6 no kwajia aya nao araika aria mugwanja thoma cia hwange hau 7 ndu wa mahinda uria wa mbere akigambia gukigia na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame ikirekio thi iguru nayo thi gicunje gia ithatu ikihia ona mite ya nayo ikihia gicunje gia ithatu kiayo nayo nyeki iria njigu ikihia yothe okitanathi wa kere ni mwaigua riu hindi no marahunjia ri ni kwage muraika riu ni ahuha coro ni kwage coro wa mbere ni kwage ya mbura mbembe tukaina thakame yarekio thi gicunje Kenya igithuka miti na igithuka kindu gigwitwo irio ria nduru kumina gicunje gia kana ri gia gatatu ri ni ta Afrika yothe koguo andu ni makamenya ma o ti horo wa mundu tondu andu aya ri riu ndenda tuthie kahora hanini hau riu ri ucio ni wa mbere koguo thi ni yagia kindu kitagwo ng'ara tondu irio ni ciathuka wa nuthadi wa keri tiguthie na mbere tugukuthigira hau thiini wa kiria athoma wa mbere wa keri nake na muraika wa keri nake akigambia naona na nota kirima kinene giakanite mwaki giaikeirio thiini wa iria riria inene na rio iria gicunje gia ithatu rigituika thakame nacio nyamu iria ciari thiini wa iria ri cimuo iria iri muoyo igikua gicunje gia ithatu ona marikabu gicunje gia cio gia ithatu ona cio ikia nangika riu thiini wa kiria wa coro wa keri ri riria ukarekio ni ta iria inene ikirima kinene kihiana iria kia gwathiri ni gathukia marikabu na thamaki iria cie thiini wa iria-ini gicunje gia gatatu no menye thiini wa thino yothe kindu kiria kihota nigetha thi hote guthii na mbere ni matumagira marikabu icio meri nigetha irehe irio tware kuria koguo ni gukagĩa na ng'aragu nene muno na riu thiini tondu andu matinginyitana ni ngwiri kuna thamaki mugwanja 13 tugugithi guthoma hau ni tugugithie twambe tunyite mwana omwe ri riu ni makahota thamaki kunyitana ona ni majite kunyitana uguo kana kwina neto kwina west na whatever na Russia zile matikiri na west na whatever riu mahote kunyitana vitu matingihota kunyitana matahuritwo ni Ngai marikia kuhurwo riu ni Ngai ri athamaki mugwanja athi aria magukorwo macaguritwo meritwo athamaki moke manyitane hamwe na ndini mugwanja mathondeke muungano uria wonekire nigetha riu wathoma iyo ndikwamba kuhutia nigetha tutikorirwo riu nigetha magie na urumwe majie kuhunjia riu mundu wothe uthamaki uri guku thi majie kuhunjia uthamaki urerwo ni wa thayo nigetha andu manyitane na mahote kuheo irio na ni hagakigia na 66 nigetha mundu agie na namba iyo no itanamba kurikia hau ri itanamba guthii uthamaki urahunjio ukuhunjio ni athamaki urahunjio ni dinici mugwanja ri ciena kariko kamwe ri na hietwo 42 days ri na nigetha ciuke ciurage 140 tondu ni tuthire 141 makiuragwo twambe turikie 144 tucoke hanini haria na tuone mubango wa guthii iguru riu gwenda uthii na mbere tutikwamba guthii nyamu haria yoka na muraga tari riu kamuraini kainyanya thi wa Revelation 11 hatutigeire tuthie 11:8
nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratue-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo rĩa kĩroho atĩ Sodomu, na rĩgetwo Misiri, na no kuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Thiĩ na mbere tuone ũrĩa gwekĩka marĩkia na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe cia mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5, na nĩgĩkagiragia ciũmbe ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ, na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩkũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno, ona mateganĩre matega, nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, mĩheo ya muoyo ĩkĩmatonya yumĩte kwĩ Ngai, magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, nao andũ arĩa mameroreire makĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno, magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Nĩgetha tũthiĩ kahora hau rĩ, tũthiĩ na mbere gũthoma. No igua andũ arĩa rĩu aya muungano ũyũ rĩ nĩ makenire mũno nyamũ tondũ tũgũthiĩ hau hanini yamoraga magĩikara thikũ 3.5 kũrĩa tũrĩkie yothe ambatai gũkũ, magĩkĩambata me itu-inĩ magĩtonya igũrũ, na ciothe ciao nĩ ciameroreire. Gĩthiĩ na mbere hanini. Na thaa o ĩyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩgĩkĩomoka, na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Nao arĩa matigarire magĩtigĩra mũno makĩgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ. Thiĩ hau mbere hanini utige 14-15 ũigue rĩu gũkwĩra gacoro ũrĩa wa 7. Aya haro ya kerĩ nĩ yathira, haro ĩrĩa ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Mũraika ũrĩa wa 7 nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Thiĩ 19 tũrĩkie hau. 19 hau tũrĩ 11:19. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake, gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Nĩ tuona wega 144 marĩkia wĩra kana irerĩ nĩ maikara thĩinĩ wa Sodomu. Nĩ kũrĩ andũ waganu ũrĩa andũ maingĩhĩtie na Misiri ũmia wa ngoro, maikara thikũ 3.5, na andũ nĩ makenaga mũno tondũ nĩ mamathumbũraga tondũ wa marahunjia ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ na makahunjia maathani ma Ngai na wĩtwa Jesũ, na andũ nĩ mareka atĩ kũguo kwĩna mbara, tondũ gĩtũmi kĩa njugo kwĩna mbara rĩ nĩ tuonire nĩ roho wa Elija, na mwathani augire atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 10:34, ndinoka kũrehe thayũ no rũhiũ rwa njora rũmina kiugo kĩa mwathani, ti thayũ warehire. Koguo na 144 makĩhunjia rĩ gũtigakorwo na thayũ tondũ kũrĩ andũ marahunjio tondũ andũ nĩ erĩ, he roho wa Ngai na wa mwathani. Rĩu nĩguo ĩno mareruhanĩria matega makenete rĩ, tondũ anabii nĩ mamathumbũraga rĩ, nĩguo makaigua mũgambo wa nĩguo makaigua mũgambo wa kiuma igũrũ. Andũ aya marũgame na magũrũ mao, hacoke uge mũgambo mere ambatai gũkũ igũrũ. Gũcoke hĩndĩ ĩyo marĩkia gwĩka ũguo, itũũra rĩrĩ muungano ũyũ rĩ ũgũthwo, andũ 7,000 meke atĩa makue, na andũ aya matigarĩte mahunjĩirio rĩ metigĩre Ngai, magoce Ngai, koguo mũrango wa thũ hingwo. Rĩu aya nĩ acaitani, rĩu nĩ hagĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua wa Ngai. Rĩu nĩ kwagĩa nĩ anga caitani na Ngai, tondũ arĩa nĩ metigĩra Ngai mamũgoca. Nĩ kũmina atĩrĩrĩ, ũrĩa watua matua tarĩa matuga niĩ ndungata Ngai na ngoro yakwa yothe, tondũ hĩndĩ ya Elija rĩrĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ githĩ andũ maugire ti therũ Ngai nĩwe wa ma, rĩu mauge ũguo
ti ati ni kwirwo ati riu ni warutwo kuria wohunjagia no hindi no yakinya ri ni watua matua ti theru niwe Ngai wa mutungatira murango watha wa hingo makiona uthamaki wa Ngai woka ona wa Gaturume ucio rero ndugoka guku ni watuika no wakaithe tiguo acoka uga atiri monio hekoro ya Ngai hingukite mona riu riri ithanduku ria uira gwacoka gwagĩa heni na mĩrumi na mĩgambo andũ mona matuĩrwo judgment no horo rĩkũ rĩu hau ndamba kũnyita hau rĩ muungano ũyũ tondũ twatukania hihi nĩ tũkũrĩrwo rĩ nĩ ngũhutia hanini nĩgetha thiĩ rĩrĩ ũrathi wa Mwathani akĩonania gũtirĩ ihiga gũtirĩ rĩrĩ akĩonio mĩako ya hekarũ nĩ arutwo ake na wakĩmera atĩrĩrĩ na ngũthiĩ ndarĩkia Revelation 13 nĩ mũrona maũndũ hekarũ ici mũranyonia ngĩcoka gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩ igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ koguo nĩkĩo tũrarigwo atĩrĩrĩ ũthamaki ũroka kũ na Mwathani we mwenye nĩaugire atĩ ihiga rĩgakorwo rĩ igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 nĩguo ngĩthoma tũtanathiĩ hau rĩ reke ndehe Revelation 13 hanini nyone makĩũraga rĩrĩ Airaeli na nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ nĩgetha nĩũndũ ũrĩa gũkĩikaire ta thoma thĩinĩ wa Revelation 13 ũiguo muungano ngugaga hanini ũcoke ũthiĩ wone ũkĩũraga andũ 144 tucoke rĩu tũthiĩ tondũ nĩwona andũ maungana ũrĩa mahũrwo na kwagĩa na ng'aragu nĩgetha muungano ũyũ ta ũthome 13 hanini andũ meiguĩre 13 kĩ anjia tu hau wanu ũigue ucoke wakinyia 3 uthie 5 nayo igithie ikirugama muthanga-ini wa iria riria inene ninge kiona nyamu ikiuma iria-ini thiini ina hia 10 na mitwe 7 na hia-ini ciayo ikagia na managi ma unene 10 na mitwe yayo ina maritwa kuruma Ngai nayo nyamu iyo ndonire yahanaga ta ngari na ithu ciayo ciatarie ta cia nyamu itagwo nduba na kanua kayo gakahana ta kanua ka muruthi nayo ndamathia ikimihe uhoti wayo na giti kiayo gia uthamaki ona wathani munene na ni ndonire mutwe umwe wayo ta wanaringwo iringa ria kiurago na iringa riu riaguo ria kiurago rikahona thie 7 nundu ida thie 7 hau ri hauri haya ninge igitekirio erutire andu aria amure bara na imahote na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe ona iruka ciothe ona miario yothe ona nduriri ciothe na andu othe aria matoire guku thi niku okay tutigere hau thoma 11 nigetha ru explain ngicoka ngiona nyamu ingi 10 na ikiuma thi nayo yari na ngicoka ngiona nyamu ingi ngicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nayo yari na hia igiri ta Gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia riu ri tobe tutigire hau ni ndirakwirire ni ndathikiriirie gukihunjio na nima gukahunjio Maathani ona kona marakirituhio muno tondu Mwathani okire gwika atia Mwathani ona ne mahengicanaga tondu riri andu ara ni marahunjia Maathani no Mwathani oka ahunjia ahonani hakagia na thina riu ria ndirathikagiriria ri ngiona ni kurahunjio Maathani na ukerwo witiki wa Jesu Kristo no witiki wa Jesu Kristo ndurekirirwo muno no Maathani mareka atia no nyamu ino yoneka atiriri ina hia igiri hiana Gaturume no riria atwa kwariaria ta dragon tondu ngikiregana ta ndamathia tondu ngikiregana na witiki wa Jesu Kristo ri nuona riu nwaregana na uhoro wa Ngai riu ri gwacoka ikajoka riu haria muungano uyu wanyitana ri ngugwetete ringi riria thikahurwo ni Mwathani tondu ni arauga thino ni karehe itua ndari ni gukagĩa ni kwerirwo thi ni yahurwo gicunjĩ gĩa 3 maita meri irio cia thukio mĩtĩ ya thukio ya matunda na gwacoka marikabu cionohwo na thamaki ciakua koguo andu muungano ũrĩa wanyitana woneka ũkiuma iria-inĩ warũgama mũthanga na njugire Revelation 17 nĩyo dictionary ya kĩrĩkanĩro ĩrauga ndũrĩrĩ nĩ maĩ na ĩgacoka ĩkauga hĩa nĩ mũthamaki na ĩgacoka ĩkauga irĩma nĩ ndini riu muungano wina hĩa 7 ri
na wina he 10 na wina ndini mugwanja ri koguo ni muthamaki 10 na ndini mugwanja cianyitana nigetha igie kariko kamwe no uria uikarire ri ni shaitani ni ndamathia no riri tondu ni agoke na mwiri ri ha ndonoka na mwiri ni kiroho Johana aramuona na kiroho ni gucoka oke na mwiri shaitani agoka na mwiri ni fasi cio ndakiuga uguo macoka ri agoka umite guku thi okay ni muohe twathoma ni tuguthoma hau no muhaka nguthomere shaitani ohetwo nduramuona no eguku irima riri tagituthi guku tuko kweli guko kwa hiana guthite rwirete ri shaitani guku ni muohe na tondu ni muohe ndungi na maitho ma kumuona riu akoragwo guku thi na ni wega fasi yo ndimecokie thoma thini wa Efeso itanamba kuthia hau nigetha ngucokerie ungithoma thini wa Efeso ri 6 ri tathoma kamureni gatha aya na tondu ni muohe ri mundu muohe ni athiaga ni muohe riri kiroho kuohwo atiriri kumia riria thiombirwo shaitani ario wa maheni na riria ataiganirio na umbi rekedia kugweta maundu macio ri shaitani arikia kumbwo ni aumire mariko marauga ati ni hogukwira gothome nigetha uthome thini wa twambe tuthithie Juda abothie Juda 9 Jakubu oiguo ri muohe Juda Jakubu imwe no imwe kenda Jakubu kana Juda Jakubu Juda ni sorry Juda Jakubu ni James Juda tathoma Juda odi ndari thoma ibuku ri tathoma kenda oigwe shaitani uria emuohe juire no ndiriethire riri utanakinya kiria utanakinya Petro kengwire riha Juda wauma first 3 John oguthie Juda oiguo uria emuohe Johana wa mbere Johana wa o Judas Juda ni Juda kana Judas Judas yakire ina chapter 1 ni ndakwira thome imwe ni Judas ni Juda ti Judas Juda no Judas Judas ni giko kiu yakwera uga riri Juda no kithoma kenda imwe kenda tuoneka niho imwe kenda ni ragwoge katuoneka rio thoma ni kenda no Mikaeli muraika ule sorry yo ni Musa kiriukio reke ngwire ni fasi iriku ni ekati reke ndone kana ithathatu ragati thoni ithathatu ni mu ithathatu ni hau ri imwe ithathatu sorry yo ni Musa kiriukio nao araika oria mataigana gukindiria uthamaki-ini wao no gutiga magitiga kundu kwao kiumbe gwa gutura ri nio aragithirie maikarage mohetwo nduma-ini na minyororo iria itari hingo ikohoka o nginya riria cira wa muthenya uria munene ugakinya riu ni hau ni ohe na niho ngwirire atiriri shaitani mbere hindi ya Ayubu githe ndaroneka kuria matu-ini koguo riu ni tuguthoma hau ni turithoma tuone Jesu arikia kuriuka ri athire agitupwo thi koguo riu ndathia matu-ini no tene ni ekaga atia ni athiaga ona ario muohe koguo shaitani guku no nduramuona ndathiaga ni athiaga guku no matu-ini atathiaga ni atupirwo kuria iguru Jesu ariuka ri tondu araika ni monire thini wa 1 Peter 1:10 ati ni macaragia ni hinda iriko magathoma mamenye atiriri niri mwathani agatecwo na acoke age na riri wake makiona shaitani ni muragani koguo ni ahingirwo mirango ya guthie ki oraga mwathani tondu riri ni hoguga ndikwenda gutukania akiguthwo urathio urauga atiriri mbeu yaku ni kakugutha mbeu yake ni gakugutha mutwe na ni ukamigutha ndira akiguthwo shaitani mutwe nake akagutha mwathani ndira akieherio matu-ini riu na njira nguhe uririe atiriri shaitani ni muohe nona ni muohe aguthire mwathani ndira atia ucio ni urathi uria ngwirio wake ambiriria na wenda twambe tucoke kana ndikiririe hano tucoke na baurikiririe ndikiririe ngera twaji hau ni ngwirite ndigucoka ho riu ri ndamenya twi ndagika kaigana producer ino agitwire riu ri nituke haha ni tuona nyamu ino ri ni ina maritwa ma kuruma Ngai uria wi iguru na giti giake na wangithoma muno no kuona atiriri ona igitikirio wathoma hau 5 wathoma 5 hau Revelation 2:13-5 irerwe kiheo thiko 42 kiheo mieri 42 yacoka tuona atiri 7 yauga atiri ikirutira nyamu uma irima ritagiricuriri igiuka
ikirutira andu aria thingu mbara ikimoraga koguo akiuraga 144 na muungano mari naguo ni mamoraga na ni tuona mathi iguru ni kumanisha atiriri hindi no mathi iguru ithia andu matiathi iguru acio aira maumeri githe matiathi iguru riu riria tukuhunjia ri tutihunjagia resurrection tutihunjagia rapture tuhunjagia resurrection andu acio ni mathi iguru ni resurrection yoneka aria matunda maciaro ma mbere matwarirwo mwathani nigetha nake atwarire Ngai aheo rutha rwa guka kuge haria thiini wa Musa ri nionetwe atiriri mwathi andu makamba magathie magatua itina cia ngano magatwarira muthenjeri Ngai akamahe rutha mathie mageke atia makamahe rutha mathie makagethe riu nake mwathani ri rira 144 maririkia wira ri amatwarira maciaro ma mbere ona kwa mwathani we first fruit nake ri aheo rutha ukiagethe tu hamwe au no kuria kuria kana tuthi urathi wa mwathani ndanyita na nikio njugire atiriri rira ndarorire ri ndaigua uria kurahunjio ri ngiona andu ni maria maathani ati ikioneka Revelation 13:11 ati ihiana ki gaturume na hegina gaturume no kwaria aria tandama tondu riri ni gwakioneka riu ri kuri guku kwa mwathani wiri wathani wake ni waiguna guku uthiri ati ona guku ndagoka niguo riu ri ngikiona mwaririo ni hoka kitima ti gaturume ni hagia na ki no tofauti ni tucoke thiini wa Mathayo 24 tuone atiriri mubango wa mwathani tondu horo wathani wake hujio the othe ri tuone guku thi gwaikara atia Mathayo 24 wajia ukiambiriria nake Jesu akiuma hekaru akigwata gwithiira na aruto wake magioka kuriwe mamuonie miako ya hekaru nowe agicokia uhoro akimoria atiri ithe mutikuona indo ici ciothe ngumwira atiri nama haha ri hatigatigara ihiga ona rimwe riikarite iguru riria ringi ritagũithĩtio na riria ikarite thi kirima-ini kia Mũtamaiyũ aruto magioka kuriwe hatari andu angi makimuria atiri riu ri twire riria maundu macio magakinya niri ona kimenyithia kia riria ugoka ona gia ithiriro ria mahinda maya ni kiriku nake Jesu akimacokeria kimera atiri we menyagirire ati mutikanahitithio ni mundu ona uriku ni gukorwo andu aingi ni magoka magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie nenie Kristo na mahitithia andu aingi na ni mukaigua uhoro wa bara na mbugwiro na mbugiririo ciacio menyai kumumake menyai mukamaka ni gukorwo maundu macio matire hingo matagakinya no riri ithiriro ithiriro bado koguo kwina bara turaigua kuri Israeli mararua na kiria na Hamas kuri Russia na marona Ukraine maundu maingi no riri na kwina mateta Palestine makauga ni macinyirio muno kwina mateta maingi muno na ningi ona nikumirite riri andu maretwa ni Kristo ange makauga maragia na Ngai hakwa haha na Ngai aheanire iheo ithano na Ngai ni arikire kuhingia kirikaniro giake akiheana iheo iria andu marutaga wira nacio ni arikitie kuringia kirikaniro ukaigua ngajirwo ni Ngai unjirwo ni Ngai koguo magituaga Kristo na he ngithoma hau wathie mbere igua marauga Kristo ehana na ehana mutikanetĩkĩre muthii kundu kuriku riu ri tareke tuthombe 14 hau ri na 15 o Mathayo 24 14 14 na 15 naguo uhoro uyu mwega wa uthamaki ni ukuhunjio thi yothe utuike uira kuri nduriri ciothe na hindi iyo nirio ithiriro rigakinya koguo ri 144 ithe matiakihunjia ndumiriri kundu guothe githe tirirwo na marikia ri riu ni kuonirio andu matuirwo matuona ki na maathani ma Ngai na merwo hage na resurrection mabata iguru me maciaro ma mbere no ti rapture ira ira gwatiaga o ni agakorwo agithie acio ni uko magakua no maandiko ni mona ni mathigo Ngai atwarirwo athoma thiini wa Revelation 14 ri ni magakorwo marugamite makaina rwimbo rwa Musa atari mundu ungi gukotha na wagaturume riu ri tathoma na 15 uigue muhianano wa 13 Revelation 13 uigue hau 24:15 ni undu ucio riria mukona kiria kiri thahu na gia gukiria ihoru o kiria kiaririo oro wakio ni munabii uria wetagwo Danieli kirungi handu haria hatheru uria urathoma ni amenye uhoro ucio hindi iyo ri andu aria matuire Judea
nĩ morire irĩma-inĩ nĩ morire irĩma-inĩ nake ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ nĩatige gũikũrũka akarute indo nyũmba yake thĩinĩ. Rĩu tũngĩthoma rĩ Danieli nĩarathĩte na hĩndĩ mokire na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ kĩu gĩthahu kĩu muungano ũrĩa rĩ rĩrĩa ũkona warugama harĩa hatheru rĩ tondũ rĩngĩ Jerusalemu nĩ kĩrao nĩyo theru na ĩkorwo ũkombo-inĩ ũrĩa ũthoma nĩ yake atĩa nĩ amenye kĩu gĩthahu ngũkwĩte gĩkahunjia kĩerũ gĩkahunjia 3.5 rĩ na nĩgetha shaitani akinye anyitwo nĩ 1290 rĩ rĩu ũthoma gĩake atĩa amenye kĩrĩa gĩthahu kĩu muungano ũyũ na nĩ kwĩrwo ũhoro mwega githĩ ndũkĩhunjirio ta thoma ũigue rĩrĩ ta thoma rĩu 22 ũigue thĩ iha ta thoma hau ũrathoma thoma 22 ũigue mwathani ũcio nĩ ũrathi wa mwathani. Na tiga matuko macio makuhĩrĩrio rĩ makuhĩhirio gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka no rĩrĩ tondũ arĩa amũre matuko macio nĩ makuhĩhirio matuko macio nĩ makuhĩhirio no ũndũ wa andũ arĩa amũre koguo gũkũ rĩ ona hĩndĩ ya mahũra macio tondũ magĩthiĩ akinya 10 nĩ ngũkwĩrĩte rĩ macoro rĩ na macoro na tũtembe na tũtigũgweta tũtembe nĩ ũndũ wa mahinda rĩ na mahũra rĩ tiga nĩ ũndũ wa arĩa amũre rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩkahonoka na kwĩhiga rĩgakorwo igũrũ rĩa rĩngĩ andũ magaikara gũkũ thĩ na nĩ ngwenda tũkatuonio Isaia ĩrauga nĩgetha na nĩndute verse gũtirĩ kĩndũ gĩgatigwo gũkũ thĩ kahiana ta ũrĩa yombirwo ũngĩthoma macoro ma thĩinĩ wa Revelation 8 na shaitani agĩcoka kinyena mwĩrĩ tondũ nĩagũcoka Revelation 9:3 rĩ mahũrwo mothe rĩ thiga ũrĩa ombĩtwo nĩguo kahiana koguo gũtirĩ atĩ thamaki ũngĩkorwo wĩ gũkũ tondũ ona tiga matuko macio makuhĩrio ti mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩkahonoka ningĩ gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩrĩa rĩngĩ mũndũ agaikara kũ koguo ndikwenda gũthiĩ hau nĩgetha tũcoke rĩrĩ mwathani agĩũka kũiyĩra andũ ake nĩ ũndũ wa mahinda githĩ aya matiagĩtwarwo thoma thĩinĩ wa Revelation 19 uthome rĩu tuone mwathani agĩthiĩ igũrũ twambe tũthiĩ Mathayo 26 tuone mwathani agĩthiĩ igũrũ tondũ wa mahinda tũkũmĩiga hau Mathayo arabu rĩrĩ he kĩũria ũkũnjũrĩte ndĩcokia ndĩga mũico kana twambe tware mwathani igũrũ njoke gũcokeria kĩũria kĩu amba tũtware okay gĩthiĩ Mathayo 26 gĩathĩ kĩa mũico tondũ mwathani gũkũ rĩ aikarire mĩaka 33 no ahunjirie mwaka ũmwe muthikĩrĩirie mwathani ahunjirie mwaka ũmwe tondũ gatũrũme karuta gũka mwaka ũmwe na gagacoka kaigwo handũ rĩu mwathani arĩkia mĩaka 32 rĩ ahunjirie gũkũ mwaka ũmwe tondũ gatũrũme kare karuta gũka mwaka mwĩrĩkũ na konanagia Jesũ rĩu mwaka ũyũ ũmwe harĩa oka mwaka wa mbere hau ena 33 rĩ aikĩrĩa gĩathĩ kĩa mbere na magongona marĩa ngũkwĩrĩte ciathĩ mũgwanja rĩ rĩu tũthiĩ gĩathĩ kĩa mũico kĩu arĩire ta ũrĩa gũkũ maithe maitũ marĩaga tondũ Jesũ okĩte nĩ ũndũ wa andũ ake makĩmũrega no arĩa mamũhotirie magĩtua ciana icio ciarutwo nĩ thakame kana mwe tathoma thĩinĩ rĩu wa rĩrĩ akĩrĩa gĩathĩ kĩu mwaka wathira nĩgetha athiĩ matu-inĩ rĩ tathoma thĩinĩ wa Mathayo 26 nao makĩrĩaga rĩ Jesũ akĩoya mũgate akĩrathima akĩwenyũranga akĩũne arutwo akiuga kai mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokeria Ngai ngatho akĩmane akĩmera nyuanĩrai inyuothe nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa itĩrĩirio andũ aingĩ na ya gũtũma mehia mohanĩrwo no ngũmwĩra atĩrĩ gwata rĩu ndigacoka kũnyua na ya maciaro maya ma mĩthabibũ nginya mũthenya ũrĩa nganyuanĩra na inyuĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa mwathani ũguo aruta mũgate nyũragwo nĩ mwĩrĩ wakwa rĩai nĩguo na aruta thakame ĩguo ĩno nĩ ya ũhanĩri mehia acoka mahanyua rĩ marĩa mũgate tondũ marĩaga irio rĩ acoka uge no rĩ gũtirĩ ĩngĩ tũkanyuanĩra na inyuĩ tiga ĩrĩa njerũ ũthamaki-inĩ wa kũrĩa igũrũ nĩguo ũguo na gũcoka tũtigathiĩ igũrũ githĩ ndaguo ũguo rĩu nĩ tũgĩtigĩre hau arĩkia kũrĩa rĩ agĩgĩthiĩ rĩu nĩ arĩkia kũrĩa nĩwe shaitani athire amũkunyanĩra ndikwenda tũthome hau tondũ nĩ acokire akĩnyitwo ndigacoka kũnyua ya maciaro maya ma mĩthabibũ nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyuanĩra na inyuĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa ĩyo ĩkũrĩa njerũ
ti ĩno ya gũkũ thĩ gũtirĩ na hĩndĩ ĩno nĩ ngwatie thahu nĩ hũrirwo yahiana ũrĩa yombirwo ona wathoma Isaya nĩ kuoneka ĩhiana ta ĩndĩ andũ othe makorwo makomete utamaragara o ta ũrĩa yombĩtwo nĩguo gacoka rĩu rĩ nĩ akĩmera atĩrĩ ndigacoka kũnyuanĩra inyuĩ rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ athiĩ anyitwo rĩu arĩkia kũnyitwo rĩ ta nĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ĩno 20 rĩu thoma rĩu hau rĩ 64 rĩu ndagoka gũkũ thoma 64 inyuĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ we nĩ woiga no rĩrĩ ngũmwĩra atĩ kuma rĩu nĩ mũkona mũrũ wa mũndũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhoti agĩũka arĩ matu-inĩ ma igũrũ hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene rĩu Jesu ndwona nĩ oka arĩkia rĩu rĩrĩa akariũka rĩu akiuma kũrĩa matu-inĩ mĩaka ngiri no akiuma agũka gũtũiyĩra rĩu rĩ ithe ndauga atĩ mũkamuona rĩu agĩũka aikarire gĩtĩ kĩa ũthamaki akĩũka na matu ndauga ũguo na ũngĩthoma rĩrĩ wambe ũtige hau anita thiĩ Revelation 1:7 ũigue gũtirĩ ndũrĩ itageka atĩ ũigue mwathani rĩu agũka gũtũiyĩra ũrĩa gwakorwo hau ũrĩa kuga Revelation ndĩrona producer witũ agĩtuera moko tũhe ndagĩka ingĩ o ithano tu thoma Revelation 1:7 Revelation 1:7 atĩrĩrĩ nĩ gũka egũka na matu na gũtirĩ ritho rĩtakamuona ona arĩa mamũthecire onao mamuone na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake noguo gũgatuĩka rĩu rĩ mwathani nĩ agoka gũtũiyĩra na gũtirĩ mũndũ utakamuona kinya arĩa mamũthecire na rĩu mamuona rĩ ndũrĩrĩ nĩ gũcakaigeka atĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa gatembe gatandatũ atĩ agakũnja thĩ ĩno takĩta ibuku rĩa gũkũnjwo na andũ moragie atĩrĩrie matũgwĩrei mahiga tũgwĩrei nũ ũngĩhota gwĩtiria maraka wa Ngai na gatũrũme rĩu ngwenda tũthiĩ rĩrĩ nĩ mwathani nĩ gũkaroka rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa basi gwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ twakĩona gũkaroka na 144 nĩ marĩkia wĩra na rĩu nake rĩ andũ othe nĩ metĩkĩra andũ a Ngai nĩ moneka na caitani rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonika wa mbere 4:16 twambe tũrehe mwathani na ngũciria nĩho tũkũrĩkĩria twambe tũrĩkie rĩrĩ tũgũthoma basi igĩrĩ twambe tũrĩkie rĩrĩ injiri ya Johana 5:28 thome wende injiri ya Johana 5:28 na 29 ucoke thome rĩu mwathani agĩtũiyĩra rĩu wenge ya ũthamaki wa mĩaka 1000 tukamĩaria rĩrĩa Ngai arĩenda Johana 5:28 and 29 Johana 5 28 and 29 thank you Lord Johana 5:28 and 29 amure otarĩ ithe muoyo thĩinĩ wake Johana 5:28 28 mũtikagege nĩ ũhoro ũcio amu kwĩ hingo ĩroka arĩ othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo na arĩa mekaga ũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio koguo mwathani agĩũka rĩ harĩa Athesalonika nĩ atũthome basi ĩrĩa andũ makĩrĩa itunda rĩa muoyo magĩthiĩ igũrũ rĩ Athesalonika ithe ndokagĩtana kau ka mũraika ũrĩa mũnene mũcoro wa Ngai ũkĩhuagwo tondũ mwathani ehumbaga mwĩrĩ wa mũraika ũrĩa mũnene nĩwe Mikaeli na nĩwe fasi icio cikĩrĩ ho no hote kuga nĩguo kĩagĩtana kau ka mũraika ũrĩa mũnene tondũ ehumbĩte mũraika wake mwĩrĩ wa mũraika naguo ũcoro wa Ngai ũkĩhuhagwo arĩa makuĩte mambe mariũkio na arĩa angĩ rĩ tuanĩrio ti andũ othe magakua na arĩa matigarĩte tuanĩrio tũcemanie na mwathani rĩera-inĩ tũgatũrani nake ũguo na twĩrage andũ tũrekagĩre andũ hinya rĩu rĩ he basi ngwenda tũthoma githĩ mwathani ndayoka na atua na andũ maigua mũgambo wake rĩu thoma ũigue kũrĩa tũgathiĩ thĩinĩ wa hĩndĩ caitani nĩ akũnyitwo thĩinĩ wa Revelation thoma rĩu ĩrĩa tũkũrĩkia nayo nĩ ũndũ wa mathaa na thoma Revelation rĩu 22:16 22:14 na 16 ũigue mwathani agĩtũtwara matu-inĩ rĩu nĩ atũiyĩra kũguũrĩrio 22 uthome 14 na 6 uthome 11 14 na 16 kũguũrĩrio 22 verse number 11 twambe tũthome 11 ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ maũthingu
nake uria mwithukia ni ature ethukagia ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu nake uria mutheru ni ature o agitheragio atiriri 14 yes gukenari ni aria agukorwo mathambitie nguo ciao niguo magie rutha makinye muti-ini uria wa muoyo na matonyere na muromo makinye itura riu thiini atimerwa atia gukenari ni aria agukorwo methambitie nguo ciao niguo magie rutha makinye muti-ini uria wa muoyo na matonyere na muromo makinye itura riu thiini 16 ni Jesu ni ndeketie muraika wakwa amuhe inyue uira wa maundu macio ni undu wa makanitha ni nie thuna iria ya Daudi owe uria wa ruciaro rwake ni nie njata theru iria ya rucini ucio rerwo uthamaki wa thao ni gukari no orekanitie auga atiriri ati uria ugutheria nguo ciake nguo cirerwo ati nicio ciko cia andu aria athingu ciko icio cia aria mena ciko icio cia andu aria athingu ri merwo makugera itura na mathii marie muto wa muo ni merwo uguo riu twarikia kuyirwo ni mwathani ri tugathie murango wa Ngai wi thiini wa we east tuingire tuheo itunda ria muo na mai ma muo tuingire githe tutierwo uguo tuingire tuthie riu ngithoma maandiko no kuona tuthamake nake miaka 1000 yathira tucoke riu okiatherie thino tucoke tuture kuo uthamaki ucio rerwo na ndugakorwo watha uguo marerana to gutigakorwo na mirimo naki ugakorwo atiri tubundithagio niguo Paulo atwirire tubundithagio witikio na kigero na wendani maria twanakorwo namo no gutiri uthamaki uyu tondu undu ngikioneka tondu gutiri higa rigakorwo riri iguru ria ringi ningi ni tuona mwathani na tugacoka kwa giko gutiri higa riakorwo tugacoka guku miaka 1000 yathira o guku gutari gwa guikara guku miaka 1000 yathira ri guku ni ku Ibrahim erirwo niguo erirwo guku riu twacoka twi thiini wa Jerusalem tondu kwa itura twakeirwo ri ria Danieli huruka ukenanirwo kweterera miaka 135 twaikara kuna miaka 1000 maandiko na marauga ri will time turikiaria ri riu tuke twi thiini wa Jerusalem ngugie na utuyanire wa cira wa muico shaitani ni kuohohetwo riu arekererio kugie na hindi ya Gogu na Magu mathiurukiiri tura riu ria mure shaitani murathi wa maheni na kiria na nyamu na shaitani na gikuona kwa ngoma cikio irimaini rikio iria-ini ria mwaki kiu ni kuge kuga keri gucinwo thino yothe therio yobwo ringi tuture thi theru riu tutinge turathino ina migua Ngai oke guku ndangihota guikara guku aroka kuigira andu amatware kihuruko miaka 1000 maandiko macio meho tuikare miaka 1000 kure iguru tuhuruke tucoke tuke guku thi shaitani acino na ufiriti na mwaki kiu ni kuge kuga keri na andu othe mehagia aria maregire kuga kiugo kia Ngai agicina wihio ucio thino etherio yobwo ringi tuture ringi tondu mbinu yakiri atia ningi riu wobwo ringi koguo gutiri hindi Ngai angioka guku atiri gutuike kurerwa ati ni mathibitari maguthira kungithira njira ya mehia niki na ndigitheretio kungituika ati gutiri thibitari gutiri ki iguthira niki na kiugo kia Ngai na mathani ma Ngai ri ona Paulo ithe ndakiuga atiriri mwathani ndiraigua wega akerwo wega kwa no njigane ona murwaru aragie na thiomi ciothe nari ahona na kari ithe ndaugaga ndare na hinya akerwo wega wake no muiganite na ni Paulo riu horo uria urerwo ati guguthiiri ati guku gugukorwo ati uthamaki urahunjio ati gutigakorwo na thibitari gutigakorwo na muthamakiri macio ni ndira cia gikuyu ucio ni uhoro wa gikuyu wa andu aria maumire thiini wa nyamu waki icio ni maundu macio mahuwe andu macokaniriirio guo no riri maandiko marauga gya gitumaga andu mahitie ni mati maandiko na hinya wanga he kiugo gwenda gucokeria kia muico unjiririe atiriri shaitani akaguthwo atia mutwe na nake aguthe mwathani ndira ni undu wa mathangu gucokeria na kiria gucokeria na miario riria mundu arikirie kumbo ri ni mwathani tondu mwathani no wagairu ndu ciothe irio ituke ciake agituika mwathani akiorerio ndu ciothe igituika ciake ni wa mbere kurigithathwo nona na thiru wa Ibrahim era we murio horo wa murio we Ngai weri muthigi wako niguo erekaine agithia akiurio ni Ngai atiriri ni tumbe mundu hiana ta ithui acio ni andu ri maranagiria ti ati ni ritwa
nĩ kĩũmbe gĩkĩ ombire agĩkĩrathima indo ciothe kauma thĩinĩ wake okĩambĩrĩria akĩũmba mũndũ acoka tondũ we njĩra na ũhoro wa ma na nĩwe muoyo rĩ agĩkĩhuhĩrĩra mwaki gĩgĩtuĩka mũndũ agĩkĩra mĩtĩ ĩno yothe ya matunda nĩndakũhe no mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa gatagatĩ harĩ mĩtĩ ĩrĩ wa kũmenyithania wega na ũru na wa muoyo ndũkana rĩcio wa kũmenyithania wega na ũru ndĩroka no mwaka wĩke atĩa ũkue rĩrĩa arĩire nĩ ũndũ wa mahinda rĩ nyamũ yaringire kĩama githĩ Ngai ndomba nake na nyamũ yaringire kĩama ta ũrĩa Mwathani aringĩte kĩama bunda ĩkĩaria nyoke ĩkĩringĩrwo kĩama ĩkĩaria na iva na mũndũ mũka ũcio ikiringiro kĩama kĩa mbere shaitani nake ndaringĩte kĩngĩ na gũkũ nĩ kuombwo ndarĩ ho thĩ nĩ ombwo na ndarĩ ho akĩringĩra nyamũ kĩama akĩingĩra thĩinĩ wao ĩkĩarĩria mũndũ wa Jaiva akĩrĩa itunda rĩu na akĩhe Adamu nĩgetha ndĩkĩrĩrie tondũ nĩ mũkĩu ũrĩa yarumirwo rĩ ĩkĩrĩkĩrĩrie kĩrwo atĩrĩrĩ rĩu nyamũ rĩu Mwathani araria na roho akĩmĩarĩria tondũ nĩ wĩti yarĩ nyamũ ũrĩa wahenirie mũndũ nĩ shaitani thĩinĩ wa nyamũ na nyamũ yarĩ kĩũmbe kĩrĩa kĩũgĩ mũno na kĩarĩ kĩhinga akĩmwĩra atĩrĩ shaitani thĩinĩ wa nyamũ ĩyo tondũ we mbeũ ya mũndũ wa njoũ nĩ gakũgũtha mũtwe nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira tondũ ciĩranĩro thĩinĩ wa Galatia 3:15 ciĩranĩro icio ciothe ciarĩ cia mũndũ ũmwe nĩ taũ nĩ Kristo rĩu Kristo rĩ harĩa arĩkia gũkua rĩ shaitani ũyũ nĩ amũtoria rĩ Mwathani nĩ ariũkire na ariũka rĩ nĩguo arera Mario ndũkahutĩtie chapa kwenda kwa hawa ni Mungu wenyu kabie ariũ baba ntwacemania Galili agĩthiĩ kũrĩa igũrũ Revelation 12:7 agĩtupa shaitani gũkũ thĩ shaitani ndacokire gũthiĩ igũrũ rĩu nĩguo kũgũthwo mũtwe rĩ nĩ ahingĩrwo igũrũ ndagacoka gũthiĩ rĩngĩ akĩgũthwo mũtwe nake agũthwo Mwathani ndira tondũ na rĩrĩa ariũkire na mwĩrĩ akĩaria na atũmwo andũ maugaga ndu yaka riri ũcio araheo rĩ ti atĩ nĩ mwĩrĩ araumwo akĩaria na atũmwo akĩmera atĩrĩrĩ ma nĩmo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo thĩinĩ wa Luka 24:44 makoniĩ Musa makoniĩ irĩra cia Musa na manabii na kĩrĩa na Saburi makoniĩ Mwathani nĩ agatecwo na acoke akue na acoke ariũke akĩmahe ũgĩ wa kũmenya maandĩko akĩmera ikarai harĩa oginya muikare Jerusalem tikaume na akĩmera ciathĩ na mawatho rĩ nĩ ciakwa tondũ mecagia thamaki nĩ hĩndĩ ũkũre no rĩrĩ rĩa Mwathani ambatire igũrũ rĩ ameririo andũ araikeri inyuĩ andũ agari marikara mũcũthĩrĩirie igũrũ nĩkĩ o Mwathani ũcio mwena nĩ mũkona agĩũka na nĩguo rĩrĩa Mwathani okire rĩ auma igũrũ nĩgetha acoka ikare nao mĩaka 40 thikũ 40 rĩ amerio nĩ nengetwo thamaki wa igũrũ na wa gũkũ thĩ kwoguo mũthiĩte mũkahunjia ũhoro wa Mwatha kwoguo ũhoro wa kuga gũkũ thĩ he handũ hangĩikarwo rĩ ĩno nĩ thĩ ya mehia nĩ yehirio ona Mwathani arathimaga mũndũ ũmwe no thĩ ĩno ĩna maria ĩna gĩko nĩ ya wĩhia ndangĩũka gũikarania na ithuĩ na ti andũ othe makahonokio tondũ rĩrĩ andũ arĩa ete nĩ aingĩ no arĩa athure nĩ anyi kwoguo rĩ niĩ ngiuga rĩ time no nyende Ngai arĩ heana ihinda hote kũheana na ihinda nĩgetha andũ matige kũgarũra andũ mamere thamaki na ngũrĩkia na kiugo gĩkĩ atĩ thĩinĩ wa Isaia ĩwe ĩrahunjio 66 ũngĩhunjia Isaia 65:17 ĩrauga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo kũrĩkia na ũtũthomere ũigue kana hethi gũkũ tathoma 65 ĩyo nĩyo kũrĩkia na tũkũbabanua tondũ mathaa maitũ ndikũbabanua ngwenda ũmĩthome ũigue tondũ marauga Isaia 66 tũgathiĩ karũgamo ka mweri rĩ tathoma Isaia 66:17 ũigue kana nĩ thĩ ĩrĩkũ marauga Isaia 65:17 Isaia 65:17 Isaia 65:17 nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ na maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo ona kana marũmbũiyo rĩu magĩthiĩ 60 atikaruka mũgeni na mũgĩthiĩ ndomba maheana ũhoro wa thĩ njerũ no rĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũrerwo roho no gũtũmenyithia mayothe na tũmenyithio kwa thutha nĩ ũndũ wa hakiri na roho ũcio wa Kristo rĩ matiramenya makĩheana ũhoro wa thĩ njerũ maheana thĩ ĩno yake atĩ gũkũ nĩ kũmba komba kwoguo makiuga karũgano 66 iria mathomaga hau karũgamo ka mweri na thabatũ tũgathiaga rĩ nĩ thĩ njerũ nĩ basi ici matekete atĩa matirĩ marathoma wega na roho atangĩ kũguũrĩria rĩ ũrĩkoragwo ũkĩheana ndeto na nĩko tũrerwo atĩrĩrĩ tũmahunjĩrĩrie wega kahora tondũ Ngai arenda andũ othe rĩu nĩ maraheana ũhoro no rĩrĩ matirutĩkĩte wega
na nimo mauga kiria uhoro wa Paulo ri kana ndumiri ya Paulo ni ndito tondu ngirikia ndimwire ya wasikilizaji ndimwire thiini wa Roma 8:2 uga atiriri watho ucio wa roho uria andu mauga ni roho niguo mauga wega ucio utumaga ni God thiini wa Kristo watho ucio wa roho kwi watho wa roho ucio utumaga ni ngorwo njohoretwo hari watho wa mehia na gikuo ni kuri watho wa roho na wa mehia na gikuo ungiria kuhingia watho wa roho ri ni kugwatwo ni kiru maundu mothe mandike na ungiria kuhingia ningi watho uyu wa mehia na gikuo ni kugwatwo ni kiru ni kio ruto matirutikite wega marua ma Paulo ri maugaga niki kiratuma watho uyu ni kugwatwo ni kirumi tondu matirutikite wega na riu ri tukuhoya Ngai na nikio twi haha nigetha tucoke magomano manje mundu atie kuga ati ona ingihunjirio ungikiuga ati na gutire mundu wina kigaketa kia mwathani gutuike ati riwe urauga uthomete na mandiko meha mandiko meha na ningi ni matuna ni thi njeru na 66 matuna makiuga ri githeti ya thingo githeti ya maundu ma thi njeru hinda riri ni ndarikia kumuonia uri andu magakorwo guku mahunjirio ni aira ciori macoke mathie matune tuikare miaka 1000 na nguheanaga tondu ni topic nene muno ndamiheana kwa ukuhi no ko ni gwandikaga uthome uria nderanira ri ni ukuona ni ngoragia mandiko tondu turito ni tukubundithio horo wa ma na tumenyithirwa goka thutha-ini nguheanaga horo wa ma na uria goka thutha-ini na Ngai aheana ihinda ringi ri ni ngumuonia na tugatura matu-ini na tugatuke ture thina njeru Ngai wangu amwekega na murathime. Thank you so much murata witu mundu gwitwo Michael na mwiroreri witu wa Kijiji Official ni ngwendaga kumenya kana ni turi kundu turathie nigetha tugikare guku starehe kana no turakiharirie uria tugituire twihariirie na ni twakigwa ni gukiri kundu turagithie mwiroreri Ngai witu atuteithie nigetha tugakimenya mandiko na tugakimenya twi mahinda-ini mariku na nigetha tugakimenya guthathaura ona mahinda maria tukiri ndire kindu kuongerera kingi na ndi undu ngigwaria nginya hindi ria turicemania video-ini wengi namba yakwa ndiracenjia no iria 0722278742 0722278742 mundu gwitwo Michael hino utuhe namba yaku kwi mundu ngenda gukwariria kana gukuria ciuria na njira rikarikite muno kana mundu ngenda uheane uhoro uyu wegega na njira ukubabanua wega gwendo tuhe namba ciaku cia thimu na ihenya nigetha tuhote kurikia video ino. Namba yako ya Safaricom ni 0710 36 62 79 Shokera 0710 36 62 79. Thank you so much mundu gwitwo Michael na Ngai ahena kahinda kangi ni tugugwita mwiroreri wa Kijiji Official tugukinyia hau weta subscribe tetikira gu subscribe ku like na gu share nigetha ndeto ino gikinyira mundu noge na inywe mutuikite part ya family ino Ngai witu aro murathima na kimwike wega ni gutu support na inywe kuria mutindaga Ngai aro mutumira andu akumu support nigetha na inywe mugakiinuka muri akenu nginya hindi ria turicemania video-ini ewege kirathimo kia Ngai kigia hamwe na inywe. Shalom. Shalom. Thank you.